Wimwega mwiroreri wa Divine Television Network. Ino ni tafarira ya Riri wa mutumia. Kiugo kia Ngai thiine wa Jakubu 1 muhari wa 27 kiugo kiugaga atiriri, udini uria wonagwo ni Ngai owe ithe witu uri mwega wi mutheru no tari ucuke ni uyu atiriri, roragai atumia ndigwa ona ciana cia ngoriai, ni tondu ucio niguo udini uria ukenagia Ngai. Turorage atumia ndigwa hindi iria mathinikite. Muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya Riri wa mutumia ndina gikundi kia atumia a ndigwa metaga Gathetu Widows and Orphans, maumete mwena wa Nyeri County, Mukurweini sub-location. Umuthi nio tucemanitie nao tukiaria ruo rwa mutumia wa ndigwa, mathina maria mageragirwo tondu mutumia ndigwa ni ageraga ruo ruingi. Hihi ri we hau na ni urathumbuka, ni utigitwo ni muthuri no tuire mbirira-ini uturite ucakayaga, umuthi turenda gukwariria tukwire ukire mbirira-ini wirute nguo cia gucakaya ni tondu ni kuri Ngai matu-ini. Umuthi thiini wa tafarira ya Riri wa mutumia ndirenda unyitanire na ithui tukirunga ici na ingi nyingi. Karibu sana. Muriega muno. Ino ni tafarira ya Riri wa mutumia na nitucoketie ngatho muno na tugakena na tukaigua tunyihite muno ni gwitikira gutucerera mucii uyu wa Divine Television Network. Tugaga uyu ni mucii wa kirigiriro. Mundu wothe aingirite mucii-ini uyu ni mucii witainwo na Ngai, ni kundu turungaga cia Ngai na tukahe mundu wi haria nja kirigiriro. Umu muthenya wa muthi ni tutikite muno ni gukorwo na inyue na gutiga maundu manyu maingi muno, mukona ni wega muke tukorwo hamwe na inyue na Ngai witu aromurathima. Amen. Ni turenda kwariria mutumia wi haria nja, mutumia ogerete ruo ruingi, mutumia ni akwiriirwo ni muthuri no aturite mbirira-ini. Ni mutie kuri andu mataumaga mbirira-ini, kuri andu matura mekirite nguo cia gucakaya. Na gikeno kiria ndina kio muthenya wa umuthi ni ati to ni ngoretwo njaraniirie na inyue ni mwaurire nguo eyo ya gucakaya na mugitikira guthie na mbere. Mwiroreri muthenya wa umuthi turenda kwaririria mathina maria mahitukagirwo ni mutumia wa ndigwa, tondu andu aingi kana atumia aingi riria matigwo ni mageragira mathina maingi muno. Ugakora ringi mutumia atigwo, aria maciaranirwo na muthuri ucio magatigwo makinyarira kana kunyamaria mutumia ucio, magatigwo makinyarira ciana cia mucii ucio. Ni tuonete atumia aingi makirira, na ni wega kumenya uria kiugo kia Ngai kiroiga hindi iria twanyarira mutumia wa ndigwa Ngai nionaga, tondu Ngai niwe twikaga muthuri wao. Koguo muthenya wa umuthi mwiroreri ni tutikite gukorwo na mutumia utigitwo ugereire no Ngai akamuteithia akahota ku overcome. Ndirenda kwambiriria na kuria kiuria, na atumia aya ni atumia mathomete, ni atumia makoretwo makiariria atumia ingi na kumahe hinya na mwihoko. Na umuthi ndirenda twariririe uhoro wa mutumia atigwo ni atigagwo ena ruo ruingi muno, ni atigagwo ethikeire, ni atigagwo muthenya ucio turacakaya andu ni mokaga tugagucakaithia, ona angi magatiga makwira ni turiukaga gukurora ndukamake ithui ni tugukorwo hamwe nawe. No uma ni ati muthenya ucio magutha frame utigagwo ukirira wi wiki, githe tiguo? Ndi tutigeraga maruo maingi muno. Hihi no nyende kuigua kuma kuri inyue ni monete maundu ta macio. Hihi no ngienda gutwambiriria tafarira eno na gutuhe uhoro tafarira agerete. Grace. Wambere ni njuge ritwa riakwa ni Grace Wanjiko na ndi muhonoki. Ni horo wa mutumia wa ndigwa ni atigagwo na mathina maingi, o toguo twaigua ati kwarikia guthikanwo andu ni mathie. Nani ni ndatigirwo rugendo-ini ruu o 1992 na ni rugendo rwari ruritu tondu kwarikia guthikanwo na andu mathie, na ndauga ni ngwiyumiriria ni ndacemanirie na maundu maritu muno. Ndiarira na ni ndatigirwo ciana ithatu, riu undu ucio giko wikimuritu muno. Kageria gukirimia nigetha makione gia kuria magithome, but ndagika ya muico ni ndokirire ngithie na Nairobi. No kanyumba karia ndakire to ni nde yakeire muthuri akua. Uhoro wa kumakania ni ati
ndathie Nairobi kiria giothe kiari nyumba yo gikieherio gutire kindu ndakorire ona kingicoka gucoka ni muturira wake ri muritu no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni ndaranite ni nderutite kwinyihia hindi ciothe no ndaikaraga nginyihagia ona ndekwo maya ona nderwo maya ni no kwinyihia ndenyihagia na ngageria kuthondeka urata munene nao na nigetha njigue kuiganira haria mari ni undu ni ndatute itwa gwitu ndiracoka na ciana ndikimeria riria nderutire kwinyihia ni ndahotire guikarania nao ona indo ciothe ciakuo ndie mundu ndariirie kiuria kana nderire kiuria no gukira ndakirire no Ngai akirwa magania tondu riri itagitinirio moko no ndethire ingi na finally nyumba yo ni kumamura twamomorire na Ngai akiri mwega tondu ni arahotithia gwaka ningi ingi. Amen. Wow. Ru ni rugano rwa Grace atigwo indo ciake akorire ikuitwo. Hihi Grace no wakuire indo icio no wamenyire hihi no wakua indo? Ndiendire muno kumenya no wakua no gutire andu anja mokire gukua no andu aku mucii na wathie kuga uriri uyu wari wakwa ndwari wakwa riu ndwari waku riu ngakiiganira uguo no ngakimenya uriri ucio wari wakwa no nditindanire tondu ukihanda witikio waku he Ngai. Wow. Ngai ni mwega. Ngai akurathime. Hihi we hau indo ciaku ni ikuitwo ni uratigirwo ni muthuri uri urehokete muno indo ciaku ni ngue tonguo ni urumitwo irumi ni wikitwo maundu muthenya umuthi twina mutumia ugerete ta hau uragera agikumiriria hihi no tuigue kwi mutumia ungi hihi rugano kana kaundu kari ogereire nigetha tuhote kumiriria mutumia ungi haria urerorera. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe maritwa ngetwo Martha Muringi wa Mwangi mutumia ugereire mathina-ini maingi akagea na mwihoko he Ngai na akamuturia na akamumiriria nie ndi umwe wa aria mangiumaniriria ni tondu ni ngereire ikiro-ini na maruo ikiro-ini nditu nganyururio ngacambio ona ngagirwo kiene na muno ngaririkana muthenya umwe ndakorie mugunda wakwa utugutitwo kindu giothe kiari mugunda ongietherwo njira ya gukorwo ngithie na ngikuiga mwihoko wakwa hari Ngai na agituika agikorwo ari mwena-ini wakwa na akindoraniria kuu guothe gukioneka ti kuiganu gwikinyo handu ngiringwo guoko nigetha hane ta mundu wonjio ngiringwo na nyundo ngiturikanie gukibasti mwena uyu ngigukiura thakame na ndianona mundu wa uka kunyumiriria ona kana kuhe mwihoko hari acio ndatigirwo nao no ndagire na mwihoko hari Ngai tenio managiriria ni tondu ni aheire endwa atumia mahana tani mayoka makinyumiriria ngigea na mutumia wahuragira nguo wangiragia maithori wokaga kiroko ni maruo maria ndari namo hindi ono kunyenywo na kwaririo maundu maingi ndiagire guthie rugendo ruu ni tondu ndeyumiriirie kuringana na miario ya muthuri wakwa njiraga ati ni umwe witu umwe ni agathie atigio ri ungi na ndigako ni ngathie menyerera gugatiga ciana ciakwa cirugamie ta mutumia no rugame wega. Turaria uhoro wa mutumia wa ndigwa na ruo ruri ageraga. Mutumia uyu wa ndigwa kwi muthenya umwe akoragwo na muthuri agakorwo akenete muno no muthenya umwe wa mithenya muthuri wake akamutiga na gutire mundu tungiuria kiuria tondu muoyo ni wa Ngai nikio twi haha nigetha tumiririe mutumia wi hau mutumia ukoretwo akigerera ruo mutumia waregire gwitikira witikire ni tondu atumia aya twinao haha ni gwitikira metikirite nikio rona makenete ono icio ndo maretumira ni wira wa moko mao mararuta ni tondu ni metikirire uhoro wa guthie na mbere nigenete muno gikundi giki gia gathitu ni tondu wa gwitikira gukira na kurugama na maguru manyu na kuhota guthie na mbere githe ni njui ni muwi maruo maria mageragirwo ni tondu ni mugerete na o mundu ari na rugano o mundu no uhote kurugama na umiririe mundu ndenda tuigue kwi mutumia ungi hihi kaundu kari okoretwo gereire kuma hihi haria wari na muthuri waku agiuka guthie ni maundu mariku tungithoma hihi na experience yaku na maundu maria ugereire ni ndenda
tuthie kwi mutumia ucio ngi nigetha tukihote kwaraniria ni twina mutumia wi haha na no wega tukamuhurira ruhi mundu etikira gitiguo ya karibu sana. Ni thengio muno hamaritwa njitagwo Ruce wa Ngui wa Thiuri. Reke njuge Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ mwaka wa 2009 nĩ ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri twakoretwo twĩna ciana ithatũ na harĩ ciana icio ithatũ nĩ matigirwo marĩ anene tondũ last born nĩ akorirwo arĩkia form 4 na ũrĩa marũmanĩrĩire marĩkirie hamwe no twaikaraga taũni nĩ tondũ ndiakĩirwo mũciĩ. Twaikaraga taũni ya Nairobi. Twaikaraga Nairobi ndiakĩirwo yani. Rĩu nĩ ndagagire nĩ tondũ ciana icio ciakoretwo ciarĩkia form 4 na nĩ cietereire baba wao matware college. Reke njuge ndiarĩ na wĩra tondũ no ndarĩ o hacoro ũguo na onake ndarĩ na wĩra mwega nĩ akoretwo uma Nairobi agathiĩ Embu. So harakati-inĩ icio cia kwĩharĩria ũrĩa tũkũcenjia mũtũrĩre tondũ warĩ o mweri ũcio kwarĩ May ndaninire mweri athiĩ Embu na maũndũ nĩ makorirwo marĩ maritũ mũno mũno harĩ niĩ nĩ tondũ athire Embu akĩrwara. Nĩ kwarwarire? Atuĩkaga nĩ mũrimũ wa cukari no niĩ agĩtũtiga ndarĩ mũrwaru. We augire nĩ malaria. Ũndũ itarĩ ndamenya no mũthĩ ũyũ itarĩ ndamenya biũ kĩrĩa kĩamũrĩire. Mũciĩ ndingĩokire rĩu gũkũ ndĩ thaa ici nĩ tondũ ndiarĩ na mũciĩ na andũ arĩa me mũciĩ monire tarĩ niĩ ndeka mũthuri wakwa ũndũ koguo matiarĩ na imani na niĩ na mũthuri nĩ wa gũkũ Mũkũrũ-inĩ na nĩkuo ndĩ rĩu. Rĩu kũrĩa ndĩ nĩ kwa mũthuri no aciari nĩ akoretwo akĩona ta kũrĩ ũndũ njĩkĩte koguo matiambire kũnjĩtĩkĩra. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya kũrĩa ndaikaraga ndiathamire ploti no nĩ gwĩtĩkĩrio ndetĩkĩririo njikare karumu kamwe ka nyũmba ĩrĩa twaikaraga. Ndaikaraga haha hakuhĩ na mũrango hau banga-inĩ. Rĩu nyũmba ĩrĩa ndaikaraga ndetĩkĩririo njikare rumu ĩmwe magĩkomborithia ĩno ĩngĩ. Nĩ ndagĩikarire na ciana ciakwa no thutha wa mwaka ũmwe nĩ ndonire thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ ndambĩrĩirie biacara. Nĩ ndathiaga biacara kũndũ ndathiaga nginya Eldoret, Kericho na kũu ũguo nĩ ndathiaga no capital yarĩ o thĩna. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya caretaker wa buroti nĩ aturagwo nĩ niĩ na akĩona nĩ ekũnyarira nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũtukũ. Ndaumaga mũciĩ ũtukũ ngacoka kĩroko akorwo nĩ thikũ 2-3. Rĩu matiaerewaga mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũraikara makona ta ndĩrathiĩ ũkora. Nĩ mabangĩire mũbango. Mũthenya ũmwe ngĩingĩra buroti ndanyitĩirwo ngĩti-inĩ thinacara cia kĩroko. Ngĩtunywo kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo ngĩkinywo handũ ona rĩu nĩ njiguaga ruo nĩ mĩkora rĩu ya nĩ mĩkora nĩ yabangĩtwo nĩ caretaker. Wamenya atĩa nĩ caretaker ũbangĩte? Nĩ tondũ nĩ akoretwo complainĩte na makauga nĩ ndĩrarehe mĩkora buroti nĩ tondũ nĩ ndokaga ngaumĩra mũrango nĩ ũndũ nĩ tene ngera tũmena twakoragwo mũrango tũnguĩre mũrigo tondũ ndendagia nguo. Rĩu nĩ ũndũ wa tũmwana tũu monire ta ndĩramarehera mĩkora buroti rĩu mũthuri ũcio akĩbangira arĩ Maathai. Biacara yakwa ndiacokire kawaida. Rĩu mbeca iria ũgũthũkũmĩte nĩcio ciothe igĩthiĩ thimũ na ndetie tũkuhakuĩ tuothe. Rĩu watigwo ndũrĩ kĩndũ? Ndatigwo ndirĩ kĩndũ ndirĩ atĩa. Andũ arĩa ene nyũmba matiaerewire tondũ mathiaga makaheo ndeto cia maheni. Mũtũrĩre ũkĩritũha mũno. Nĩ ndaingatirwo nyũmba ngaingatwo in fact twanarara nginya nja na ciana ciakwa. Ndarĩ na mwanake na mũirĩtu ngahingĩrwo nyũmba mũkarara nja tũkarara nja. No ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Thutha wa gũthumbũka ihinda rĩnene Nairobi Ngai nĩ atũmire ciana ciakwa ihote gwĩthiĩra kĩbarũa mũndũ akeyethera hake na hake akehe irio. Na niĩ ngĩgeria gwetha handũ ingĩetha kanyũmba kanini ona ka mabati. Ndaumĩte nyũmba self contained no ndacokire kũingĩra mabati. Ndaingĩrire nyũmba ya mabati na kwaria ma niĩ nĩ ndacokire ngĩingĩra gĩkundi gĩa atumia a ndigwa
kiria giatumire njigue ndina muoyo gigituhe umireru na rira ndacokire kuma mucii wa Nairobi ni tondu ni hakinyire handu ngiona guku mucii ni ndiraingatwo riu ciana ciakwa tugiikara thi tugicira njuke mucii ni tondu ni makaga uikaro ni guikio ndaikagio nja na nginya umuthi no ndiraikio no ndingeikika ni tondu ndina Ngai uria urathimanaga na ndimurathime na ndimakiria ma mutoria oguo ndimutoria nginya muthenya wa umuthi ona mangigeria kunjikia ate ona mangigeria kunjika ate nie ndinainaga ni ndarugamire reke njuge muturire ucio ni ukoretwo uri mutito riria ndokire guku mwaka wa 2016 November hau uguo niguo ndeciririe uhoro wa mutumia wa ndigwa na ngiambiriria kurangia uhoro wa atumia ndigwa kana kuri ciama guku niguo ndonanire na mutumia murata wakwa niwe ciari ndo wa gikundi giki na ngimuria we tondu ni uya andu muno guku ri kai tutangiambiriria gikundi kia mutumia gia atumia ndigwa tondu wa mbere uria ndathomire mutumia wa ndigwa athuragwo ni andu nginya arataria makoragwo mari haha kwa haha tukiaga nao na tukanyua acio nimo makinyira kunjurira na makimena muno na makiona ta ndina kiongo githuku uguo manguaga ta ndathukire kiongo ni tondu ndari mundu aikarite kamuikarire kegega ndina muthuri magwita nyina wao wa maci makaiga nyina maci afoirie ona mwiriga ona kiama twakoragwo na ndari kiama twakoragwo ndi na muthuri hari atumia maugire ucio tiganai nake ucio ri no ngu atigaritie kuruta bara afoirie na no ni undu so ni ndathia kanitha ngakora ona kanitha ni emenire ngakora ngaroraga ngona ai ona kanitha ndire na mwene nie ngikora ndi handu horu no reke njuge atiriri ni undu wa gucemania na atumia mahana ta nie ri ni undu wa kurumirira kiugo kia Ngai ri nie ngigia hinya so riria ndokire mucii wa mukuro-ini kwa muthuri wakwa mutumia uyu ni murata wakwa niwe twacemanirie ngimuria horo wa ciama guku kijira ni twambiririe kiama ngimwira we tondu niwe uikaine thandu na hau tukiambiriria kiama riu giki kiretwo kiama giki gia Gathitu Windows no twambiriria gikundi giki tukoretwo turi andu akenu muno turi andu mena maundu mega tuthiaga twacemania uguo tugakenanira tugecirania ugakoraga ndiuma na gacukari ngera murata wakwa re muthi ngunyuaga ndubi ukorwo uma na ciringi 5 akanengera ni tuteithanitie na njira teyo wow amen ni wa maceigana mena hau marerwo ni andu ni mafoirie tondu ni watigwo ni muthuri ukoneka totari fiu wa mace ni atumiririo muthi ona onetwo tarafoia ni arugamire ni undu wa kumenya ni kuri Jesu mandiko moigaga niwe muthuri wa atumia aria ndigwa na ciana cia ngoriai niwe ithe he undu ungi ngoretwo ngiona wa atumia ndigwa ukona mutumia wa ndigwa kana mutumia ni atigwo marari na muthuri we ni marathiete o wega mutumia ucio ni mwega ni atigwo ni muthuri atigwo ni muthuri ugakora ringi tuge taru no wacoka mucii na kuria wacoka brother cia muthuri waku ciri o kuu na ni wakimenya ni uramenyerete ringi wenda kuhurirwo mucumari githi ti muthia uragioka kahurira riu ni wamenya wenda ungihurira mucumari uguthaga ukauma ukagutha mwena uria ungi riu githi ndugugithi gugietha mundu wa gugikuguthira mucumari mutumia athie na hau aria na mundu ndugiukiitha wa njeri ukihurire mucumari haria muthuri ucio akona kanya ga kuhahama mutumia ucio hihi ri undu ta ucio mungiwoya atia kungikinya ni gwakinya hau ri ni wakorana na muthuri uyu tondu ringi nduma gacukari rau ndaigwa wa macioiga ringi mukoranaga ugakora nduri gacukari utanokorana na gikundi giki ri hihi ni ungiakoranire na muthuri wa kana ona tuge muthuri wa jirani umwire nduri na gacukari no uramwira ngoro njega tondu mararia arata mucii ugakora muthuri ucio ri ni ona kanya ni kuri atumia hihi matahotaga gwitiria me haria tungikorwo tukimariria mutumia tocio mungimwira atia no ngihota hihi
kuigua ni ati angienda kwira mutumia wi haria mutumia orahahamwo ni muthuri neighbor ni muthuri murwanyina na muthuri we he kiugo hihi wita mutumia wa ndigwa ungihota kumiriria mutumia wi haria tuigue kuma kuri umwe witu Kenya benjeri horo wa muthuri wakwa haria twatiganire njoke njumirie mutumia ucio muthuri wakwa mahinda maria kwagire na spirit ya kahua andikitwo ni thathaiti na riu riria marugamio to maruganimirio makirwo andi mutikaroke wira ni hanire guku takwa rituha na kirega kwambiria riu gwiciria ringi yani mbeca iria makoretwo mathukumite ri matiaheirwo riu kuma hau muturire okirituha na ndari na mwana umwe ndatigitie secondary ngiona ri gutiri undu arenda gwika riu arenda guikara o akomete ni ndathire ngetha mutungatiri ngioka ngimwira amwaririe akimwariria na agicoka fomu no riu ndacokaga kuruta wira uroneka ni wira ni twathire na mbere ngithomithia kamwana kau niko karaciboni gakwa ni twathiathia ri 017 akigia na throat cancer na ndiamenyete tugikara tugithumburana ngonaga ndarenda kuria ndarenda kunyua gutiri undu arenda enda guikara uguo muthemenya umwe njikaire hau ngiona athi handu agitahika ngimuria watahika niki na nduri murwaru kijeni ndi na thina athuri ndui no aritu ngimwera riu ri nituguthie thibitari akinjuria kae wori murwaru erenda guthie thibitari ngimwera ne ngutwara thibitari no gugutwara we ni guthie kwa ndagitari mwire uri horaigua ria twathire ri akinya geti ya mukuru ni thibitari akirega kiuga we ti murwaru na ndeguthie ngithie ngimwethera muthuri murata wake ngimwira athia mwaririe etikire guthie thibitari tugithie thibitari nie ngikiheana ni ndonire agitahika agithie agithimwo tukiheo dawa cia tugunyu akirwa nywe wiki 3 riu riria nyiro wiki icio 3 ri tukiona ndaracenjia ngimwira kuri handu ndenda ndware tukone mutumia murata wakwa tuthie nake tondu ari muritu uhoro-ini wa gwitikira undu na ihenya riu tugikingira ngari tugithie nginya Nyeri Jenuru riu kuu niko twathondekeirwo tugitumwo Karatina kwa Dr. Washira agithia agithimwo riu akionwo ari na cancer riu kumiriria hau ri ni muturire riu kiambiria kurituha no igwa ni mwira ni uthirire riu ni murimu wa cancer niguo riaga mbeca ndire na mbeca brother yake tiebo adoya tiebo riu ngigwa muturire wa ndituhira muno nyathire Nairobi tugitumwo Kenyatta tugithie tugitura nake kau mieri 3 na nuthu turi oku ni twahuthirie mbeca ciari nyingi muno riu turi oku ri agikihuruka nyingi tukaniro ni muturire ndi Nairobi gutiri andu aitu Nairobi muthuri ne hurukira Nairobi na ndire na mbeca muturite Nairobi aca twaturite guku ni gutumwo twatumirwo Nairobi riu Nairobi mwathi ni undu wa ndwari mwathi gwetha gwa guikara riu uri gutumwo thibitari no kinyagia wethe gwa guikara riu ndathire guikara Nairobi handu ha mieri 3 na nuthu thiega o muthenya Kenyatta gucoka na guthie uguo agicoka agikihuruka ahuruka tugikimurehe guku na tukikimuthika riu twamuthikanie o uguo rauga ngoro yakwa ndietikirire ati ni ahuruka ngirwara mieri 5 ndurite hau nyumba undu uria akugerania ni ati hindi o mundu ndari arata ni harekaine tukamwe tuthomaga nako kanitha ndirikanaga goka daily service kirongo thina chaga gikinya uguo kari hau gakandehera ucuru gaka kahurira nguo maundu ta macio mothe ndoyagwo ndingihoti kwirugamia ngatwarwo thibitari ngacokio riu warwara thutha wa muthuri kuhuruka murimu itaramenya ni uriku tondu ona ndagitari ndaramenya ni kundwarite ngirwara kabisa riu kiambiria kwirwo nake ni agukua ni akurumirira muthuri wake riu mangoria Ngai riu twatiga ciana citu nau no ni ndi ndungata ya Ngai ire ndeithagia akiariria mwanake ucio wakwa akimwira we umenye mami wanyu umuheaga irio kiroko na hwaini ona gwa ni agutahika we kaboka huraga matahiko tondu mami gutikorwo hai murwaru ni stress enacio cia kwaga gwitikira muthee ni athire mwana ucio akagithia kindungatite handu ha mieri 3 ngoro yakwa ikigia hinya ringi riu ngiambiriria muturire mweru ni kuri kamugunda akoretwo nako ngithie ngikendia
ngĩũka ngĩaka nyũmba ĩyo ndĩ nayo ngĩthiĩ harĩ kangĩ arĩ nako na nyuki ngĩthiĩ kũgacaria gagĩkĩũrĩra na kũu na tondũ ndirarĩ na mbeca rĩ ona ndinatindanĩra nako ndĩrarekire kore biũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtumia wa ndigwa nĩageragĩra maũndũ maingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo menetwo nĩ ciana cia kũu mũciĩ ũcio kũu ndĩ ona nĩ ciana iria njiarĩte mũthenya ũmwe ikiuga nĩ ikũhũra na magĩũka makĩngorwo hau na makĩenda kũhũra rĩu nĩ amara kũhũra airĩtu a kũu mũciĩ rĩu ko mũthe rĩu tũgĩtwarana nginya borithi nake Ngai nĩ mwega tondũ agwĩtĩkia Ngai wakwa rĩ airĩtu acio nĩmo macokire rĩu macaba rĩu ndĩacoka ndĩambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ rĩu ngoro yakwa nĩ honete na maũndũ makwa rĩu nĩ marathiĩ wega na gũkorwo ningĩ nĩ tũnyitanĩte na atumia aya mũndũ nĩ aramũmĩrĩria tondũ kũrĩ magereire maritũ kũngĩra na kũrĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ kũngĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ koguo ngoro ĩkomĩrĩria niĩ no nyende kwĩra mũtumia ũcio wĩna hau atĩrĩrĩ ehoke Ngai tondũ angĩhoka mũndũ ndangĩteithĩka nĩ tondũ korwo ndehokete mũndũ gĩkĩro kĩu ndingĩatoririe nĩ tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ ũcenjetie ndĩna maũndũ marekĩka ndĩrona maũndũ mega mekĩkĩte mũtũrĩre-inĩ igũrũ rĩgũkirĩria amen wow tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria nĩ akinyire handũ akĩrwara akĩaga gwĩtĩkĩra nĩ tondũ atumia aingĩ nĩ maregaga gwĩtĩkĩra nĩ tondũ ti ũndũ arebangĩte no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na nĩ ũndũ wa kuona anyitana na andũ arĩa maragerera kaũndũ kamwe nĩ ahotete kũmĩrĩria nĩ ahota kũmĩrĩria mũtumia wĩna hau ũhoro wa kwĩhoka Ngai kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngũrĩtie atĩrĩrĩ mũtumia wĩ hau njarĩ ũremetwo nĩ kũrũgama rĩ arona no athire tondũ kwĩ maũndũ arenda gwĩka na ndangĩhota gwĩka atangĩteithio nĩ mũndũ wĩna harĩa rĩngĩ ndangĩhota kũruta wĩra ndakoretwo ena mbeca arenda no he mũndũ wĩ haha ũkĩte akamwĩra niĩ wetĩkĩra maũndũ makwa nĩ ngũkũhe kĩrĩa gĩothe ũrenda wetĩkĩra maũndũ makwa niĩ ona ngari nĩ ngũkũgũrĩra mũtumia wĩna hau rĩ ũngĩmwĩra atĩa tondũ rĩngĩ ona angĩ nĩ mathiaga gũthũkia mĩciĩ yene no nĩ kũrĩ mũndũ wĩhokaga Ngai hihi rĩ tũngĩũmĩrĩria mũtumia ũcio nĩ kũrunga tũrarunga ndeto cia mũtumia wa ndigwa ithe tiguo tondũ nĩ tũĩ nĩ tũgeragĩra macio mũtumia wa ndigwa nĩ akoragwo nĩ ma challenges maya tũragweta hihi rĩ tũngĩũmĩrĩria mũtumia ũcio wĩna harĩa nja atĩa niĩ tanĩrĩa ndarĩ na mũthuri wakwa rĩ nĩ anyendete mũno tondũ ahikĩtie ndĩ kairĩtu kanini na rĩu ona nĩ heragwo atĩrĩ na hau ũguo nĩ hĩndĩ manjĩraga njũĩ ararutire kairĩtu kanini ũguo kũkega ũũ makaugaga na maragia gĩthũngũ mwaragia gĩthũngũ mwarĩa thomu inyuĩ rĩ rĩu twĩ mũgũnda nĩ twaragia gĩthũngũ na ona ndanoga rĩ anjĩraga ikara thĩ tiga gũtinda ũkĩruta wĩra agakĩruta rĩ wiki ngamwĩra ĩhĩ arabu rĩu niĩ kũrĩa njiarĩtwo ndiamenyete kũruta wĩra mũritũ twarĩmagĩra o kahũa tu tondũ baba nĩ andĩkĩte mũndũ wa wĩra rĩu ngwenda gũkwĩra arata akwa ngwenda kũmwĩra maũndũ nĩ magarũrũkaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikaire na andũ makamenya twĩ ndũgũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire na niĩ ndioĩ kinya kũruta thumu kiugũ ndioĩ gwatũra rũkũ ndioĩ gũtema mũtĩ ndatemaga mũtĩ kana gwatũra rũkũ ciara ikaimba mũthenya ũmwe wa mĩthenya kahĩ gakwa karĩ kanini tondũ andigire na ciana ithatũ na gũtirĩ warĩ mũnene ũrĩa mũkũrũ warĩ na mĩaka 10 karĩa kanini gatirĩ ũndũ koĩ karĩ na mĩaka 3 kakahĩ ngĩruta thumu kiugũ nĩ ngũkĩmenya kũruta thumu na ngũrutia haha handũ handutie na kũrĩa njokete ũũ ũkĩnogia mũno kwambũra kiugũ nĩgetha tũcokanie ndageria kũhũrĩra niĩ na mwana wakwa nĩ tũkũhota wa kahĩ ngĩta mũthuri ũngĩ cikĩario ombirwo hĩndĩ ĩyo mũthuri rĩu nĩ akuĩte o rĩu nĩ ũrenda oke akuonie ahũrĩre kiugũ tondũ nĩ twambũrire rĩu ningĩ rĩu ndeto ikĩiyũra itũra ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wombirwo gũgĩkinya gũtuĩka atĩrĩrĩ ũyũ ona ndagũikara mũtũrĩre waritũha mũno ngĩthiĩ Nairobi mĩaka 2 ũkĩritũha makĩria gũkĩario mũciĩ gũkĩragwo ũciathiĩ ũmaraya gũkũ ndagacoka ũmũthĩ ũyũ nĩ maugaga na kanua kao ona angĩ tũthomaga nao kanitha ũkaigua mũndũ akiuga nĩ makai tũugaga ndũgacoka kaĩ Ngai nĩ mwega wa kũrehe rĩu ndĩ Nairobi ningĩ mũtũrĩre ũkĩritũha makĩria mwana ũmwe ndatigĩte gĩcagi nĩ atecirwo nĩ ũcũwe piũ kinya gĩtanda gĩake gũitwo ũrĩrĩ maĩ ndagakome kũu kinya gũkoma nja kinya kũimwo irio gũtirĩ mateso atagereire hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio anjĩrire ũguo nĩ ndarĩrire mũno no akĩnjĩra atĩrĩrĩ mami tiga kũmaka
nĩ mwana rĩu ũranjĩra ũrĩa warĩ wa mbere mami tiga kũmaka hĩndĩ ĩyo nĩ mũhiku aranjĩra ũguo tondũ nĩ aregire kũnjĩra all that time mami tangĩatecekire ũguo nĩ cũcũ rĩ hau ndĩtiho ndingĩaranire kwĩyũmĩrĩria gĩkĩmwĩra noguo mami witũ gũtirĩ na ũhoro tondũ Ngai ũrĩ matu-inĩ nĩoĩ na nĩaiguaga nĩ maũndũ maya ta rĩu ũguo hĩndĩ ĩyo ũrarera ciana rĩ ciana ici nĩ cionaga wa marera ũrĩa wiki kana hihi nĩ kwĩ hĩndĩ ya kinya ta rĩu okorwo nĩ mwana ũcio wa kahĩĩ ũrarera rĩ na ithe nĩ athiĩ rĩ na nĩ arenda gũkorwo na father figure rĩ hihi kũrĩ mũrũ wa nyina na baba wao wakoragwo ho ũngĩhota hihi gũkorwo akĩmũrora nĩ ũrahota kũmwĩta ũkamwĩra ciana ici ciarĩrie ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndahikĩte ndĩ mũirĩtu mũnini na mũthuri wakwa warĩ wa mbere kwao koguo ndakorete ihĩĩ magimara nĩ ndarugĩra njũgũ magimara koguo na rĩrĩa mũthuri wakwa akuire matiarĩ anene na in the family matiarĩ mbo koguo ona ũrĩa warĩ mbo gũtirĩ mũndũ waumiririe uge atĩ nĩngũteithĩrĩria ciana ici nĩ mũigua na mahira ũrutanie ũgũre uniform mahe gĩa kũrĩa wĩke marĩa mangĩ oro we koguo rĩu wendo arĩ na hihi mũthuri ũngĩ atigirwo ũkĩrora thĩinĩ wa family arĩ anko wa ciana aca gũtiarĩ okay no rĩu nĩ wakorwo nĩ wokĩrĩrwo mũno nĩ gũkorwo nĩ ũronwo nĩ ũra interact na andũ angĩ na hau rĩu wekire atĩ nĩgetha ũhote kũ overcome tondũ ũndũ wothe waragio nĩ ũkinyaga mũthia andũ nĩ makinyire handũ magĩkira rĩu matiaragia matiaragia mũtumia wĩ harĩa ũratwĩrorera rĩ ũngĩmũmĩrĩria atĩa hihi nĩ aragerera maũndũ ta macio nĩ arĩirie mũndũ kaũndeithio na andũ mamũkĩrĩra ũngĩmũmĩrĩria atĩa niĩ no ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai arĩ igũrũ matu-inĩ nĩonaga kila kitu na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ erute gũkira na kũnyiha ndagacokanĩrie na mũndũ mauga gĩkĩ rĩ ndakahũrane nao wereke moige nĩ megũkira andũ maragia mũthenya ũtukũ magakoma areke andũ maria ũrĩa mekuga tondũ we thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ wĩũĩ ũrĩa gũtariĩ koguo ndakambicane na mũndũ we niĩ no hoire atĩ mũndũ ndakambicane na mũndũ wĩkirĩre na mothe nĩ finally ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũtendaga gũthikĩrĩria nĩ magũthikagĩrĩria no kwĩ hĩndĩ matangĩendia gũthikĩrĩria kwĩ hĩndĩ matangĩendia gũthikĩrĩria na gũkũnyanya na kanua na maikara na mami wao makwarĩrĩra rĩu mwana wakwa acera kwa ũmwe wao rĩ ũgakĩigua ũkĩranwo atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ũrĩa ararĩa ĩta mwana ũtakĩonaga irio na maũndũ ta mau otherwise nĩ rũgendo rũritũ no Ngai nĩomagĩrĩria andũ. Thank you muno mwĩroreri wa Divine Television Network gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa Gathĩtu Widows and Orphans nĩo tũgũcemanĩtie nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrona mwĩna maũndũ mega mũno mũreka haha na nĩ njiguire mwĩna chair lady ndiĩ kana no ũtwĩre hihi kana mũtwĩre nĩ vision irĩkũ mwĩnacio kuma rĩa mwanyitania na gĩkundi gĩkĩ rĩ nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩkũria nĩ atĩa mũkoretwo mũgĩka nĩ atĩa hihi mũbangĩte nĩ cioneki irĩkũ mwĩnacio nĩgetha mũhote gũtwarithia gĩkundi gĩkĩ na mbere nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere mũhote gũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na nĩ atĩa mũngĩũmĩrĩria mũndũ ũrerorera television-inĩ ĩno itũ chair lady ndamũgeithia mũrĩega niĩ ndĩrĩ chair lady nĩtwanyitanie na atumia aya na tũgĩkĩbanga ũrĩa twabangire na ũyũ na karani ũyũ rĩu nĩ treasurer wa Mercy ũyũ nĩ treasurer na karani agĩũka agĩtũkora tũkĩmũhe wĩra na atumia aya tũkĩnyitana wega mũno na makĩngenia mũno tondũ gũtirĩ ũkararagia nĩtweranire nĩtũkũgata certificate tondũ nĩtuona nĩtwaikara wega na mũkĩgata certificate na mũkĩyandĩkithia tũrĩ atatũ registered thirikari-inĩ nĩ registered nĩkĩo rĩu kĩretwo Gathĩtu kiumanĩte na itũra rĩrĩa mũikaraga itũra rĩu ritũ rĩu tũgĩgĩthiĩ tũgĩkĩheo certificate tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩhingũra bengi rĩu nĩgetha tũgĩe maũndũ marĩa tũkwenda tondũ tũtingĩragĩire maũndũ tũtarĩ na certificate so nĩtwambĩrĩirie tũmaũndũ twa gĩthirikari na tũgĩkĩambĩrĩria ũhoro wa yani haha nĩtwĩkaga kĩrĩa nĩtwĩkaga table banking na nĩtũrĩ merry-go-round
iyo ni tuthia nayo na mbere na nituonaga ni tugeragia ni muguranagira indo mukerana umuthi turagura indo ici tutware kwa ng'ania tuheaga mundu riu hindi yo mureka merry go round agathia akauma na tuthina agathia ageteithia riu kuma hau ri ni tuthiete tukinyitanaga na andu a thirikari kurio indo twetereire na indo icio cingigiuka ni tukugunika okay na riu ni ndirona ta riu ni muratuma ciondo indo ici twaugeria tutumage na ici mati migeka ni ndirona kwina migeka nigetha tungiona handu tuguciendia ri no tukiendi mugakigia na kanyamu nigetha twikurie turi ta atumia ndigwa tondu atumia andigwa ni mahinyiririkaga muno muno na muturire no nginya uthie na mbere nigetha andu magunike wow ona nie nogereire tundu no ti tunene muno tondu ni muthuri wakwa akure tu no mahinda macio ni ria twari nake ri ari muoyo ri ni twekaga tumaundu uguo au ni aumire na iyo vya kigora guku twari magia nake no muthenya wa mithenya ri handu andikitwo Mukurweini Boys ni athire utuku tondu aruta wira ku nie kiroko ndokire gwitwo ngirwo ina sharu kira muthuri wari Mukurweini nie ngiukira tugigithie ngikora muthuri wakwa na ndararia aringitwo kiongo piu o mahinda macio twina arutani tukiamba tukiona ngari na ndagitari wetagwo Muriithi tugithio Nyeri ahurukire ngimuonaga kuma hindi iyo tumathina tukinyambiriria niki kia muguthite mutwe ndi mikora akiuma ya muragire akiuma wira ari oku cukuru akorirwo cukuru ni mikora no imagine ndari na mwana uri study 6 nie kuma hindi iyo mathina makingira mwana wakwa ngira Ngai mwana uyu to ni atigwo Ngai uhe hinya wa kumuthomithia make sure ati ni ndonire Ngai ni aheire mbeca ngimutwara secondary ari na 300 marks no athithire na mbere wa mutito so nigereire tumaundu turitu no na nderire Ngai undeithie hote kurera ciana ici na gutie mwana watigwa na kuri ari no Ngai no amekire kaundu muthenya wa muthi Ngai ni munene ni majira mamike kanyamu ni ciagimarire ciana amuturire ugithii na riu niwe uyu twikite ciari ndi wa atumia niwe oromaniriria na Nairobi mwana wakwa ari cukuru ngiro ndathie umaraya wathi Nairobi guthukuma kana ndaikaraga Mathare urauga kwanyu gwitũ gwitũ kwari Mathare Mathare hendu hetagwo atia Kosovo nikuo ndaikaraga nigetha mwana wakwa ariki cukuru ngimutigara kimwana kiriho na mami mujiari amutungatage nigetha hote kuona mbeca cia bithi ni ndaikarire Kosovo ngiruta wira haria pagani kawari hau nigetha nyone mbeca cia guthomithia mwana Ngai ni akire undu ngiona mbeca cia gutwara mwana ucio cukuru ngimera ni eruti kuruta wira kenyiruke ngathomithie mwana ni ekaiti so ugicoka riu gicoka gicagi riu guku ikara ni kwa muthuri ni kwa muthuri ndeyumiririe biu we riu ndwagiire no horo wa kuingirirwo ni andu a mucii no ndaikagirirwo no ti uguo muno no manjetaga maraya wathi Nairobi ndathie Nairobi wika uhoro ucio wa maraya ni riu ndomiriria undu ucio wa nahunja ndakenyenyage aikarage ehokete Ngai tondu wehoka Ngai maundu manene ni magwikika in Jesus name amen wow thank you so much ucio niwe chairlady wa gikundi kiu gia Gathetu Widows and Orphans na metabarira-ini ya riri wa mutumia makigayana maruo maria makoretwo magerete mathina maingi makoretwo magerete no ndagika ya muthia ni mahotete gutoria ni marugamite nikio maroiga ni ithue nding'ori ici ni tondu wa kunyitana na Jesu Kristo
mwiroreri wa Divine Television Network. Ino ni tabarĩra ya riri wa mutumia. Muthenya wa umuthi tucereirwo ni atumia agathĩtũ, widows and orphans. Gwiciria ni twamuthikĩrĩria na ni twaigua na nĩ ngwenda kwĩhoka nĩ womĩrĩria mũndũ wĩ harĩa nja ũkoretwo agĩtwĩrorera, mũndũ ũkoretwo akĩgerera ruo, rũgano rwaku nĩ rwatuĩka rwa kũũmĩrĩria mũtumia ũcio. Na nĩ twaigua kwĩna projects nyingĩ mwĩnacio, nĩ tuona kwĩna ciondo mũratuma. Hihi rĩ, mwĩroreri ũngĩenda kũigua no ende kũnyitanĩra na inyuĩ, no ende kũmũsupport rĩ, angĩmuona atĩa? No nyende kũmenya hihi no tũngĩarĩria, no ũngĩarĩrio, no tũgĩe na namba ya thimũ. No nyende ũmwe wanyu atwĩre nĩgetha tũtirihe tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. We ũngĩigua nĩ ũkwenda kũnyitanĩra na ithuĩ kana to boost wĩra-inĩ ũyũ tũraruta, tondũ hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ nĩ tũranyihanyihĩrwo nĩ materials na no tũrenda tũthiĩ na mbere nĩgetha ngarau tũkĩinuke. No ũtuone kana no ũtũnyitũkie na namba ya thimũ, nĩ ngũmĩgweta ni 0710 510 645 namba hũthũ mũno 0710 510 645. Ucio niwe secretary wa gikundi kiu gĩa gathĩtu, Widows and Orphans, na nĩ atumia merutanĩirie mũno gukorwo makienda kwĩ engage nigetha matige gwĩciria maũndũ mahĩtũku, nĩ tondũ nĩ mamenyete kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai niwe mũthuri wao na Ngai niwe ithe wa ciana ciao, na maratũmĩrĩria magatwĩra mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndoraga na nĩ ahotaga kũrũgama. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wanyu gũtũcerera thĩinĩ wa studio citũ cia Divine Television Network. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ngwenda tũ wind up na rwĩmbo rũu rugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici, twĩting'ũrie nĩgetha tũhote kũhinga program ĩno, tũrũgame nĩgetha mwĩroreri ũrĩa twĩroreire amenye atĩ ti gũcakaya tũracakaya, no nĩ kũgoca tũragoca Ngai thĩinĩ wa Divine Television Network. Tabarĩra nĩ riri wa mutumia na njĩtagwo Reverend Lily Young. Nũ gũtũkũithia rwĩmbo rũu nĩgetha ĩni wacaru tũinithie rwĩmbo rũu na tũine wega. Amen. Twĩting'ũrĩtie o kĩbungo kĩu kĩmwe tũine maita merĩ. Twĩtagwo nding'ũri ici tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwana wa Ngai, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwana wa Ngai. Kũrĩa guothe atumia makoragwo, hau nĩho Jesũ akoragwo, hau nĩho Jesũ akoragwo. Nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwana wa Ngai. Haleluya. Nĩ ũndũ wa Jesũ